ni ati ni ukurikana ni gukoretwo na mubango wa thirikari wa kindu gigwitwo elimu scholarship program rondomo na mubango wa bengi ya Equity wa Wings to Fly no rio ukoretwo ugitwarithia na mbere maundu megie mathomo kana arutwo ukorwo makiingira mathomo mathukuru ma secondary no muthikire kethi na mbere gukugacirithia ndeto tweno turugamite nja wa office cia CDF thiini wa Naikuru ithwiro na kuria arutwo kana aciari makirikitie gwikinya thiini wa itura ri matanyite ukorwo makiamukira kindu gigwitwo basari kana marehi makumateithiria ukorwo magithii na mbere na mathomo mao kana mathomo ma kindu gigwitwo secondary na ni makorwo makirikia mathomo ma primary na niguo gutaukwo ndeto ino na njira na ihenya njikire kongeintane na mubunge wa gicio giki mundu gwitwo Samuel Arama na ruthiomi rwa githweri ujitikiria kwa kimenyithia kire kia githi na mbere na labda mheshimiwa kumekuwa na hizi program labda ile ya serikali ya elimu scholarship, kuna ile pia ya Wings to Fly ya Equity Bank na pia hapa katika kaunti ya Nakuru haswa Nakuru West hivi sasa mnaweza kuangazia wanafunzi wangapi, ni wangapi wanaweza kusaidika na labda ni kwa kiasi kipi cha pesa? Asante sana. Naonekana hivi karibuni nitaacha kufundisha Kikuyu kwa sababu hii maneno ya kuongea Kiswahili nitaanza kufundisha kidogo. Leo tunataka kupeana pesa hii ya CDF. Na hii CDF tumepeana kulingana na uwezo ya mzazi. We have orphans, tuko na partial orphans, tuko na ile watoto wamechukuliwa shule mzuri sana lakini hawana pesa kabisa, wao wameenda national school tunawalipia pia. Na iko wengine tutaweka baadaye kwa ile program ya 100% lakini ya CDF. Pia nataka kushukuru serikali sana kwa sababu walitupea elimu scholarships ya watoto kama around 70 walitoka sub county ya Nakuru Town West. Na nataka kushukuru pia Wings to Fly ya Equity because walitupea watoto wawili and they are sponsoring them 100%. That is full bursary ya 1 year and 4 years. Hiyo ni mzuri sana kwa sababu having 63 students wanaenda kusoma, hiyo ni kitu ya maana sana. Lakini yangu ile nataka kupeana hapa leo, tulisema tupeane full bursary. Tulikuwa tunataka kupeana full bursary ya wale wanaingia form 1. Lakini pesa ikakuwa kidogo, tukasema tuta divide so that ndio tupatie na mzazi aongeze kidogo. Pia serikali unajua imesema sasa ile school fees ilikuwa inalipwa imerudi chini kidogo. Kama mtoto alikuwa anaenda national school alikuwa analipa ile pesa ilikuwa imekuwa reduced by almost 8,500 for national. Then for these other schools imekuwa reduced by 5,000. Kama mimi nimepea mtoto ya private, yule anatoka private anaenda shule ya serikali ya boarding, tunawapea shilingi 10,000 kwa sababu wao wanajiweza. Kwa hivyo yeye ataenda kuongeza 15,000, anaenda kuongeza 5,000 peke yake. Kama mzazi nimpee 15,000 na mtoto anaenda ile shule analipa 22, saa hii atapeleka hii inatosha. Kwa hivyo tuseme 100% transition, hakuna mtoto atapaki na Nakuru Town West constituency bila kuenda shule. Hata hiyo wengine pengine makaratasi ilikuwa misplaced hapa, hata tutaandikia mabarua. So 100% transition, kila mtoto ya Nakuru Town West constituency lazima aende shule. Na kesho tutapeana ya day schools. Labda tukimalizia, ni wanafunzi wangapi unaweza kufikia kwa mpango huko? Kama saa hii almost 1,500 wale wanaenda boarding ya serikali. Alafu kesho tunapeana around 2,000 wale wanataka kuingia day schools ya serikali pia Nakuru Town West. Asante. Weroreri wa Kameme TV kiu no githwari no ne githwari kihuthu no akorwo kimenyo uria andu acio marakorwo makana arutwo aria moko makiingira magiteithirio maundu mege maine na mathomo makindu gwitwo secondary kuingira ma secondary na muthenya wa rucio mako magitigira ati matamburuke mubango uyu kuria arutwo mahinga o angi 2,000 niguo gutigirira ati gutire murutwo wakorwo agitigirira na thutha gwakinya ne guthii kana kuthii na mbere na mathomo na kigikuyo kiuga rucio reke rwarirwo naguo rucio rukiriaga umuthi naguo arutwo ni ruthucio maraheo kana muthingi wa kwenda nigetha rucio rwakorwo rucio ruri na ugi wa mathomo naguo ugi wa muciarire ni Ngai uheanaga. Ucio ni mutore namo kuma kaunti ya Naikuru ngogicokia mwaro monero ungi wa studio kuri mundu gwitwo Maina Kihumo kuma kaunti ya Naikuru ritwa ria kongetwo wa Ng'ombe wa Maina kuri Maina Kihumo. Thank you muno makiria Ng'ombe wa Maina muno cio wa Naikuru ni kinyukia ni undu mwega muno makiria tuguthie kuria kaunti ya Kiambu kwi Wanjiko nigetha nake akorwo agitumenyithia maragituhaririirie rucine rwa umuthi. Wanjiko ndirehoka wi thayu ngunegereria mwaro tumenyithie uria Kiambu irakigariura.
Thengio muno kihumo wa Maina nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mahinda-inĩ maya kana kĩroko kĩa ũmũthĩ ndĩ itũũra-inĩ rĩa Mũcatha, gũkũ nĩ gĩcigo mbunge gĩa Kiamba, na ndĩ toguo ũrona thutha wakwa ndĩ na bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩrĩ arĩa marahoya ũteithio wa ũrĩa mangĩhota kũingĩria ciana ciao igĩrĩ cia airĩtu thukuru, na ũũ nĩ thutha ona thengia wa mathukuru gũkorwo macoketwo na marĩa mangĩ gũkorwo matanyĩtwo gũcokereria kiumia gĩũkĩte, kana ciana iria iraingĩra kĩrathi gĩa form 1 gũkorwo magĩtanywo mwe kũingĩra kiumia gĩũkĩte. Aya matirĩ na mwĩhoko wa ciana ciao gũkorwo igĩthoma nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, na o ta ũrĩa tugaga ciume nene tũranĩrie na nyina wa airĩtu aya erĩ arĩa mekĩte wega marĩ na marks makĩria ma 300 no matirĩ na mwĩhoko wa gũthoma nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Hihi tũranĩrie na maitũ wa watwĩre, no wambie na rĩtwa rĩaku ũtwĩre hihi thĩna nĩkĩ na ũngĩenda atĩa? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Caroline Nyambura na ndĩ mũciari wa ciana ithatũ, ndĩna Joy na Purity na Angel, na ndĩna ciana ici igĩrĩ, Joy na Purity nĩ marathiĩ high school, na ndirĩ so far ndĩrahota kũmahe mathomo marĩa magĩrĩire, tondũ nĩ ndĩrona ciana iria ingĩ nĩ irahota kwenda gũthiĩ thukuru nĩ mareharĩria, na ciana ici ciakwa nĩ irakira ikĩũragia atĩ mam nĩ tũrathiĩ thukuru, na niĩ ngamera Ngai nĩ ekũheana, na niĩ kwaria ma niĩ ndirĩ kĩndũ hotete gũkorwo ngĩigĩra, ona ndigũrĩte nginya uniform, tondũ wĩra wakwa nĩ wa kĩbarũa, na ningĩ ũria andũ a wendi mwega mahote kũndeithĩrĩria nĩgetha ciana ici ihote gũthiĩ thukuru. Joy etĩtwo senior chief Koinange, ararĩ na max 318, nake Purity etĩtwo Matuura-Ini girls na ena max 334. Hihi marabatarania mbeca ta cigana hihi makorwo makĩingĩra thukuru? Marabatara ta 100,000 ingĩrora mahitaji mothe ma uniform na mabuku mamwe marĩa marabatarĩkana, na nĩ ndĩrarĩ kwĩ mwarimũ ira na aranjĩra ndingĩingĩria ciana icio itarĩ na mbeca ciothe. Rĩu ũndũ ũcio ũranditũhĩra mũno. Nĩ moritũ marĩkũ hihi wĩnamo, na rĩtana rĩaku kana ihoya rĩaku kũrĩ andũ a wendi mwega hihi mũndũ ũramũkwĩrorera mũciĩ-inĩ nĩ rĩrĩkũ? Moritũ makwa nĩ maingĩ ingĩtua kũmatara, tondũ wĩra nĩ wa kĩbarũa, ndĩna kana gaka kanini ndĩraikara nako ka my sister, nake ndakoragwo na mũtwe mwega Mathare. Rĩu ũndũ ũyũ ũgatuĩka mũritũ mũno harĩ niĩ. Ũngĩhoya atĩa mũndũ wa wendi mwega, mũndũ ũrakwĩrorera, nĩgetha hihi ciana ciaku ihote gũkorwo ikĩingĩra thukuru na iroto ciao ikinyanĩre? Iroto ciao ingĩkinyanĩra, nĩ merirĩrie ma ngoro yakwa ta mũciari, tondũ ciana ici ciakwa nĩ iranjĩra, Purity nĩ anjĩraga mam nĩ ndĩrenda gũtuĩka neurosurgeon, nake Joy akanjĩra mam niĩ ndĩ mũcori, nĩ njoraga na no nyende gũtwara nyende merirĩria makwa gũkorwo na mũtũrĩre mwega, nĩgetha rĩu ira nĩ ndĩraragia na Joy akanjĩra mam niĩ no nyende Ngai andathime nyone mathomo mega, nĩgetha ciana ici irathĩnĩka nĩ ũndũ wa gĩthomo tani matikae kũnyaririka. Pole sana. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra kana gũteithia ciana ici ciaku angĩgũkinyĩra atĩa? No ũhũrĩre kũhĩtũkĩra namba yakwa 0715 771 945, kana no ke kũrĩa thomaga kanitha, thomaga Mũcatha Life Sanctuary, koguo kũu no hote kũnginyĩra. Andũ arĩa aendi mega mangĩhota kũndeithĩrĩriai, tondũ o mũndũ kĩroto kĩa mwana wake nĩ kuona ena mũtũrĩre mwega, especially nĩ tũrabatara atongoria rũciũ, na ciana ici nĩcio tũrategemeera, na kuma COVID yoka maũndũ nĩ matuĩkĩte maritũ mũno, na no Ngai ena hinya, nĩ twĩhokaga Ngai. Ona nĩguo ndindangĩra ciana ciakwa rekei twĩhoke Ngai, tondũ Daudi oigire atĩ ndarĩ ona mbeũ ya Ngai yagĩte gĩa kũrĩa kana ĩkahoya. Thengio mũno, tũkwĩhoka kũrĩ mũndũ wa wendi mwega na aigua rĩtana rĩaku. Kĩhumo njĩtĩkĩria njarie na kairĩtu gaka kamwe hihi gatwĩre na njĩra nguhĩ, labda unaweza anza kwa jina lako, utuambie ulipata marks ngapi na ungetaka kuuliza mtu anaweza kusaidia vipi?
Kwa jina naitwa Joy Muthoni. Mimi nilipata max 318, niliitwa senior chief na naweza taka wishwellers watusaidie kuingia shule since mama hizi tusaidia na tunaweza shukuru. Ukimaliza shule labda unataka kuwa nini? Mimi nikimaliza shule naweza taka kufanya art and designing kwa sababu ndio nimekuwa nikipenda. Sawa asanti. Kihumo eyo ni family no ikihoya uteithio mundu wa wendi mwega akorwo kimateithiriria na niguo ciana ici ihote gukorwo ikiingira thukuru na niguo iroto ciao ikorwo igikinyaniria na hihi ngicokera namba ya mutumia uyu na njira nguhi ya mundu ngenda kumukinyira kana kumuteithia guteithiriria ciana ici ni 0715 771954. Muteithia wa mutheni ni Ngai agwatagia ngwatio na ni mwihoko ati ciana ici ni igũkorwo igithoma na niguo iroto cio ikorwo igikinyanira. Mahinda-ini maya reke njikirie Mwaro wa Inaina wa Kerie kuria Kirinyaga na ku atwire uria Kirinyaga maundu uria maregariura. Mwaro kuriwe wa Inaina. Jikwa Wanjiku kuma kaunti ya Kiambu na Ngai kwa mukira na njao guku kaunti ya Kirinyaga na muthenya wa umuthi turakiria cikigie urathi wa rira kwetu tukiranĩria na afitha wa ruhonge rwa urathi wa rira kaunti ino ya Kirinyaga niwe Peter Wambugu agitwire hi maundu magiikarite ate kwa ihinda riri gukiri na heho ni kuragikoretwo gugicicia mbura eno igake no agitwire hihi maundu mari aikari ya kaunti ya Kirinyaga megũgikorwo magigithingatwo gũgikorwo magigika ihinda-ini riri reke tuikorwo twikene nake kwa ihinda riri. Karibu sana Mr. Wambugu, tuikorwo twikene nawe hihi ugitwire maundu maikarite ate kwa ihinda riri ciĩgiĩ urathi wa rĩera na rĩngĩ aikari ya kaunti ino ya Kirinyaga megũkorwo magibatarania gũgika atia no ũgitigĩre ati ni makĩgitĩra wega. Okay, thank you muno. Nĩ njũĩ andũ nĩ makoretwo magĩcomplain atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ gũkoretwo kwĩna heho nyingĩ na rũciciũ rũcinĩ na no nyende kũmera during this time of the season we have high pressures in the southern hemisphere and therefore we have high pressures there, and on the northern hemisphere we have winter, and what happens is that we have a pressure gradient between southern and northern na kioguo tondu riu kwina cold season or winter in the southern hemisphere kuri kindu twitaga advection because wind always flows from area of high pressure to areas of low pressure. Kioguo iria ni uria ndingenda tu kumera undu wigie heho eno ni andu mekire nguo magoti morugari na especially andu aya akuru na ciana ici cirahingurire thukuru Monday. Aciari na arimũ metigĩrie ciana gwĩkĩra nguo cina ũrugarĩ tondũ tũtingĩenda ciana citũ cinyitwo nĩ mĩrimũ ta pneumonia na fever. Kĩoguo no nyende kwĩra andũ marĩa irio cia kũmekĩra mĩĩrĩ hinya na mekĩre magoti especially andũ aya elderly na ciana ici nini na hasa ciana ici cia thukuru. Otherwise season ino ikoragwo very cold kuringana na uguo ndatariria kwamba southern hemisphere we have winter, northern hemisphere we have summer, and therefore there is a pressure gradient between the 2 points. Rĩngĩ Mr. Wambugu kukina mĩrimũ ĩrĩa kaingĩ ikimanaga na heho na rĩngĩ mĩrimũ ta ya asthma rĩngĩ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ gũgĩbatarania tũgĩkorwo tũgĩgĩka ta gũgĩkorwo tũkĩrigĩrĩria andũ aitũ. No njĩre maobitha ma public health ma make sure hĩndĩ ĩno ta season ta ĩno ndawa iria magĩrĩirwo kũiga thibitarĩ nĩ ndawa icio cia kũgitĩra indo ta asthma, andũ ta fever, maũndũ ta macio guo reke andũ mathiĩ thibitarĩ matikerwo atĩ gũtirĩ ndawa. Koguo rĩngĩ nĩ kũrakorwo gũgĩcicia na rĩngĩ gũkorwo kwĩna kabura koguo mũrĩmi ndagakorwo agĩgĩtukanio nĩ kabura gaka rĩngĩ eciria gũkorwo akĩhanda. Especially kabura gaka generally kari just only on the upper seam of Kirinyaga, that is Jokeini, Gathadini, Kagaita, around the mountain. Otherwise kuria Mwea na tari ũngĩthi kwahota gũkorwo it is sunny. Kĩoguo ti ndĩrĩ kũndũ guothe, but where we have higher grounds nĩguo tũrakorwo tũgĩcicia. Kĩoguo on September that's when we will release the OND seasonal forecast. Kĩoguo manjeterere mweri wa kenda nĩrĩo tukamahe forecast ya October, November, December short range season. Thank you muno Mr. Wambugu nĩ gũkorwo gĩkenania na ithuĩ ceceni ino ya Kameme TV na kĩhumo o taguo wagĩkĩigua
nĩ atĩ andũ magĩkorwo magĩkĩgitĩra kumana na mĩrimũ ya heho, kuona atĩ rĩera rĩrĩa rĩkĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ nĩ rĩera rĩkĩrĩ na heho mũno, na mũrĩmi agagĩkĩrwo ndagagĩkorwo agĩgĩtukanio gabura gaka karagĩkorwo gakiura. Ndagĩkwĩrĩte nĩ kũrakiura rũcinĩ, rĩngĩ hwaĩ-inĩ, rĩngĩ rũcinĩ gũgĩkorwo wakora nĩ kurire, koguo mũrĩmi ndagagĩcire rĩngĩ agĩkorwo agĩkĩhanda agĩgĩeterere season ĩno ĩgĩ kana season ĩrĩa ĩngĩ gũgĩkorwo ĩgĩgĩũka, hihi nĩguo agĩgĩkorwo agĩkĩhanda. No ũndũ ũrĩa wa bata Mr. Mbogo agĩkorwo agĩgĩtwĩra nĩ ciana igĩkorwo igĩkĩgitĩrwo gũgĩkĩra, na andũ arĩa makĩrĩ akũrũ arĩa magĩkangĩtie tũmĩaka tawe kĩhumo magĩkorwo magĩkĩgitĩra gwĩkĩra magoti, gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ mekĩra maburana nĩguo magĩkorwo magĩkĩigua rugarĩ. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Maina Kĩmũrenda ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio, na toguo wagĩkĩigua andũ makĩrĩ haku nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo wĩ safe hau. Andũ arĩa marokagĩra irio rũcinĩ megũkorwo me safe kumana na heho. Mwaro ũrĩ kũrĩ we Maina Kĩhumo? Agio aina wake arie ogande mukuru ndio ona ndakũraha no wega atikĩrĩ na thĩna thiĩ na mbere mwena ũcio nĩ wagĩtwarithia na mbere ro wega mwena ũcio wa Kirinyaga no gĩtiga kwĩhũrithia heho my brother mũrendaga mũndũ ũkarĩeta ithuĩ nĩgetha ũgatiga kũhũrũria heho roka gotino wake ũrendie tiga nĩ wega mũno makĩrĩ na wakĩrĩ nĩ wega andũ makorwo magĩthingatithia mawatho macio mothe arathi arĩra marakĩana nĩ tondũ kaba kwĩharĩrĩria ndũkanakorerwo oro ũguo hovanĩrio tebangĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ gũkorwo rĩngĩ arakorwo nĩ mbura kana rĩngĩ arakorwo nĩ heho akĩmenya arakorwo nĩ heho aikarĩte atĩa kĩrũmarũma gĩtikĩũmagia mũgũgũta kana gĩtikĩũmagia rũa ũguo nĩ kuga kũrũma ti gũtua nĩ wega mũno makĩria tũthiĩ na mbere na kuhungura matũra-inĩ matiganĩte nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ Penta Mabati Factory ĩno rĩ kambuni ihetwo ngenero nĩ gũtongoria mwena wa igithia wa real estate nginya kaheo kĩa Excellence Award 2019 to the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi na thutha wa kũheana order yaku thutha wa thikũ 4 ũkareherwo mabati nginya gwaku nja. Ini rĩha 50% deposit ciĩgiĩ ũrĩha makinya mabati gwaku na no ũrĩhe kahora na installment kahora warĩkia kũrĩha makũrehere mabati ndũkĩmarĩrie na nĩ kwenda na tigo gĩtua cira kũhetũkĩra 0700 883399 0700883399 kana 0711883399 ningĩ no bandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta, anena Penta na nigetha ũkorwo ũgĩkĩgĩa na mabati mega magwaka kana kũgita nyũmba yaku. Oho tũtũragio nĩ tha cia Ngai gũkoma na kwarahũka katari otha cia nyene na nĩkĩo we ũngĩenda mũndũ o wothe ũkũhũragĩra thimũ akorwo akĩamũkĩra rũgambi rũrũ rwatiganĩtha rwa Wakafra Joseph oya thimũ yaku hihinye *811*502# *811*502# wamũkĩra rwĩmbo rũrĩkũ mwĩroreri nĩ ndakũgeithia njĩtagwo Wakafra Joseph niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo walidaya werundigite mwene ni ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Oh yes, nĩ tha cia mũtũmbi citũkumĩte tũkorwo tũrĩ ũguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Jaza ciringi 100 nĩcio itigarĩte na njĩra ya gũteng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩ M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 448249 448249 akaunti nĩ mwarĩke kiugo Jaza ũtũme 100 nĩ ngũkũnengereria 100 kahinda gatarĩ coho 100 448249 akaunti nĩ Jaza ũtũme 100 wĩhotanĩre ciringi 100 mbeca baribari
munyaka waku niguo gutuma wigwatire mbeca cio ndagika 20 ciongete mundu itwa muthia 1,100 na noguo nguririkani horo igie rugano twaheo ni Wanjiku wa Njigũ kuria Kiambu ni wega mundu no akorwo atari na mbeca no mundu no koe na uniform no ukorwo giteithiriria tuiretu tu nigetha tugathome no koe na mafuku no ukorwo onjirere ugiteithiriria ciana icio nayo ngwiraga Kenyu na Kenyu cioyanagira nda tutikerorere mwana tocio no ria wina itanya ria gukorwo agithie komatha kana gukorwo agitwarithia na mbere na mathomo make na eko niwe muciari igwa mwana akiuga mami ndagehota gututeithia ni tondu kiri na mbeca ni njona no ende gukorwo gigiteithiririo ndira tuthie kuria county ya Embu kuri Fudi Dennis nigetha akorwo atumenyithie maria agituhaririirie no tugukorwo tugithie kuria gwi Christine Musa na tukwambia na gwi Christine Musa nigetha akorwo agitumenyithia maria agituhaririirie muthenya wa umuthi kana rucini ruru rwa umuthi. Okay, twambe tumuruke riboti haha kuria mwena guciro ni Laikipia kuria arithi a thamaki kuma itura ria Kiandege kaunti-ini ya Nyandarua mahoete uteithio wa kumatha thoko hari thamaki ciao iria makoretwo makirithia kwa ihinda riria makoretwo no rithi kurigana na ikaria thengia ya wirutaniria wao thithino yao ya kurira thi kuona igeria riao ria kugacira kana gucaria thoko ino ritire rirakinyanira tugukorwo tugithie kuria Nyandarua tondu riboti ino ni Bataru wa Mwangi ugukorwo agitumenyithia. Ni demu-ini ya muingirire mwena wa Kiandege kaunti-ini ya Nyandarua iria ikoretwo iri mwihoko wa aikari aria maingiriire urithi wa thamaki ta njira imwe ya kwimathira umithio. Kwitukira uteithio kuma kuri andu a wendi mwega aikari aya ni mahotire kurithia thamaki makiria 3,000 kwitukira njira cia kiriu cia kuiga gataro ka mwanya kana cage ga kurikia mai-ini kuria thamaki ici riu ikinyanirie gukorwo ikiendio thoko-ini. Kurigana na mwandiki wa gikundi giki Risho wa Kuria ameba gikundi giki ni makoretwo makimatha thoko ya thamaki ici undu ri utari urakinyanira. Cage-ini area ina thamaki nyingi muno riu kira tutari nakio ne market tutari kici ni ngima na ni ciaranite kiria twikite ona korwo twina ihinda kana korwo gutiumo mathaa maima mega thamaki ici ni cingiagucio na cioneke ni ngima kiria gikite ni thamaki tutari na thoko. Ningi thina wa irera ria mai-ini kana water hyacinth ni undu ukoretwo githinia aikari aya kuria makoretwo makirutaniria na kurieheria oene undu ria riu makiritie hinya. Kuranga market tukiona riu no twambire tugerie gwetha market kuma Nairobi riu ndiacokie ndiathie ndirwo handu mari njororo ko mara sponsor ni features anyahururu na ni maragura although ndegire maragwata kg of 400 which is very low to white meat. Twina koka tondu wakete ka mitungi ne karatu affect anakira divers maraingira ku irera riri ni ranyita divers acio maraingira kaboti kau ni karanyitwo. Ningi nginyagia aikari aya ni makoretwo makiuga mubango uyu ni njira njega ya kunyihia ciiko cia wikinae kuno na mbeu njithi ni makoretwo makiuhimbiria. Cokanairie youth around 70 people na ni makoretwo makidu wega muno tondu ndamonire you can be no ukorwo wina mbeca ciaku na nduranywa njohi weterere mathaa ma kunywa njohi tigukoragwo na mbeca watonya kirabu. Twambiriirie tugithondeka kg 2 twaina imu ya guthondeka kg 2 ona ewe ngini rindi kia twagire ni fingerlings nundu wa ukihinyara gwa kwaga mbeca. Aikari matanyite gukorwo makiiga thamaki demu-ini ingi igiri iri itura-ini riri. Ona thengia ya wirutaniria wa aikari itura riri niguo makorwo makirithia thamaki makoretwo magithinio muno ni irera ria mai-ini riria rikoretwo rikimatharariria urithi wa thamaki. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kiandege kaunti ya Nyandarua ritwa rakwa ni Bataru wa Mwangi. Agimoro makiria Bataru wa Mwangi nema ndu acio ni marabatara gukorwo makinegererio teithio na wana ihenya nigetha makorwo magikimenya nginyora magutaga thamaki ciao akuma kumwe na wa Nyandarua emwe kwa emwe tuthie nginya kuria Embu kwi Dennis Fudi akorwo agitumenyithia mara gituhariririe Dennis Fudi kunegereria mwaro. Ira tuko tugethie kuria mwena wa Embu kuri Dennis Fudi nigetha akorwo agitumenyithia mari nake agituhariririe rucini rwega tugethie na mbere na kuriunga thini wa county cito na nigetha tumenye maria marakihanika ngwira gotano ima mucie bata ukorwo kimenya ure bururi urakigariura nigetha county urenda gukorwo kiingira ukorwo kimenya maria marathie na mbere nake uri rajorithiria mweno ngiamenye ni mariku maya agukorwo ringi agigitungana namo no ria bururi ugiikarite ni twaritie maundu maingi muthenya wa umuthi na ni wega ni twahena report ya gititirithia
egi horo wigie mundu gukorwo agiteithia mundu ucio ungi utari na hinya handu ha kwiroranira hindi ria matuko matene twaragia horo wigie komo na kaigo wa nyina makiina meko uria muthito moigaga gwathi makenyurana mathiete kou mari rumwe ni ha ithue tworanirwo mbugi yatereire muria ugikorwo ati tutiramaka iguru rigie mundu ucio ungi uria araikara na uria ati ni kamwene gaga kamwene ga ukorwo gigututwara nginya mwena uriko tukanyitanira mugiko ni mundu mwerutiri wira okorwo ni wonjoria ni mundu mwerutiri wira gutire kundu tutari twimenyere na nigetha tutigaite tukionoria ni tondu wote ti muru uria ukite gutuhorithania mundu na uria ungi tugithi na mbere na kuhungura weru reke tuthie kuria Embu oro ringi kwi Dennis Fudi nigetha akorwo agitumenyithia nake waini na agitwira twiharirie kuhanda na kuo Embu maundu maikarite atia. Dennis Fudi ngunegererie mwaro ya nwega muno muthuriti kihumo maina turoke mwe tu mwena wa Musagore na gukuni thini wa gicigo mbunge kia Runyenje varia turacemania na mutumia wirutirite muno maundu megie mugunda kana kumerithia miti eke mwene na akimerethia no kindu gitagwa crafting kana guciarithania na kavinda ligaka ni gugwatanira nake twambite na reto yake atwire kavinda ligaka na mitigana na ambiririe kumerithia miti mwaka uriku ai bade to ma kwambita kwa mangiriti njoki mugo mbita kwa mangiriti njoki mugo na ambiririe kumerithia miti 2018 na ni nduta wira ucio wa grafting na ngathomithia nginyagia na kenge rinini mundu gwothe ngienda kuthoma no ukia thome na te wira mucoku ni ndutite miaka yona na ngona wina utethio munene we no wira wisikene muno no kurutwo ni andu arume weciriria ta wingirire we mwene no ndire mundu ni abati kuruta wira ucio na kora mutumia kana mwanake ngiona ni mbati kuruta wira ucio ria na thiire gucaria kawa ga kuvanda ngithie kuma kilomita 5 ngicaria kawa kau ngiona wira ucio wi mwega ngiona wira ucio ni mwega vandu va gutinda ngicaria kurasa ngiona wira ucio nani ngambiria no ndute na ngiambiriria no ni ndiambiririe uguo vana kavinda gaka vindio na imbagira na manyaki andia imbagira na neti na mathiru ni mona imbagira namo riu na ni ndutete wira ucio wega kabisa na ngona wi wira mwega na ngavota ku motivate nginya njeshi nini na atumia na athuri turutaga nao na tondu wavanira na wi town ndwi mugunda ri wikite ta mugunda uyu waku niguo kuona ati ni weganithia maundu mama monthe wikite na mitire wina yo kavinda reka ni igana mitira ni nayo ni na over 30,000 seedlings iria mbotete gwikira kavinda gaka na ngavota gucukisi wa vandu nginya kuria nja guti vandu batena miti nigetha nginya vota kwiganira nundu tutina ground ingi na ni ndise mugambo ri kungiruta kwimbe thire ri gutina mawira na nurona wenda ta ino no tonyerete wira wandu warume no ka wingira pio no katorania mbe mbithi ngimira ndigacagure wira ni wira ria mundu angivota kuruta gutina wira mucoku na gutina wira wa atumia na gutina wira wa arume ningira mbe mbithi mundu ria guothe ngienda kumenya wira uyu nundu wananika ni sika advice kwi andu aria mambiritie wira mbere yakwa ana no amende mauke mundu ngienda kiuria ngienda kuthoma wira no auke na ngamuthomithia na akamenya we mutumia ugure mathina mari kungikorwo vitukirite challenges ni nyingi cia wira mama ni tondu vindiria nginyagia mundu arenda mbeca kora ni maruni mundu akomba ukona nduravota kuriva tondu runi rukwambiria gugwitia mbeca kuma next month na ndwi mwendi product icio na product ino ithie sa mwaka mugima mundu agikambiriria kwendia kindu koguo riu ukonaga nginyagia mbangi ni iratuvinyoria muno ria tukombete tumaruni nigetha tuvote kwinjikimu na renge tukirikiria riu ni mitiri kumerithite kavinda rigaka twina miti ya mikandamia Murang'a 20 twina ash avocado twina kawa ka Batian twina kawa ka Ruiru grafted twina kawa ka SR 34 na SR 28 na twina mikema na twina apple seedlings ni wega muno angikorwa camera person wakwa no bote kuthiurukia camera no kuona kugo turi ni town iri na kugo ni kwarageria kuona uria ngithondeka mbeca nyingi na town iri kuona biashara kavinda rigaka ni ibitu muno na kwi mundu agwonthe we kumucia kiuga gutina mawira makiria mbeu nini gweciria kandu gaka ni makuthoma nako kuma county ya Embu ngicoke mwaro kwi wekimo maina betagwa Dennis Fundi ndagi muno makiria Dennis Fundi kuma mwena ucio wa Embu mwatwira gutire wira mucoku gutire wira muru gutire wira mucoku mundu ni amenye wira ni wira bata ne wone thedi hihi gwaitanga guikarite atia ndwe ti wega kurikia tutamenyete
kuria thegethi ciumaga uria maundu maikarite ciumaga na haha igathie Murang'a igacoka ikahuruluka Nairobi. Wambui wa Mwangi kwero atia mwana Murang'a? Mwena wa Murang'a maina kihumo ni kwega guku no thumbi na ruhuho turairie mwaki na tutianangite na kiroko kia umuthi turaririria uhoro witu na kuga witu ni uhoro wigie andiki a mohoro muthenya wa umuthi mari na kigomano kinene muno handu hetagwo no Cross River Line na magukorwo makiaririo ni andu metagwo Kenya Editors Guild egukorwo ikimarora na ritho ria tha muno makiria ni tondu mwaka turorete niguo magukorwo magikava kana makirora muno uhoro wigie ithurano nene cia bururi uyu kuma githurano gia president guthii uguo nginya kiria giathi muno kia MCA na nindenda tunyitanire na amwe aandiki a mohoro nigetha matwire mamwe maria mahitukagira na hihi umuthi marongoreirie gukorwo makiamukira mathomo mahana atia na muno makiria twambiririe na muhuri wa bica umenya andu aingi aria makoragwo guku aingi ahuri a bica mationekaga ngwambia na muhuri wa bica wi haha ritwa riaku na hihi maundu maingi muno muhitukagira tandikia mohoro twerekeire githurano nitugucemania na ateti aingi muno twaririe na njira maritwa njitagwo Martin Ndegwa na ndi muhuri wa bica na mamwe ma maundu maria tugeragera rimwe ni ukoraga ni muguthie field rimwe kundu ni kumirire ngui ni mwahurwo kana indo ciaku ni ciatuika ta ciathuka na tariu twerekeire hindi no ya githurano hondu wa siasa nake no ni turatanya kumana na githomo kia umuthi uria twagirwo gukorwo tuki approach siasa na maundu ta macio ni gikorwo kiri kia uguni munene hari ithui. Thank you. Aya ni wega mburu gaita uka mburu ni mundu anacemania na mathina maingi ni twirega guthie handu akahurwo muno ndiye kana ni ukurutaga kofia ta twaririe tu na njira nguhi mburu na hihi mathomo ma umuthi hihi ni urona ta magukorwo magigwika kindu gitagwo empowerment ni undu wa githurano turorete. Riu ni njitagwo mburu gaita na ndi mwandiki wa mohoro no ni njamanitie na maundu mamwe moru muno thiini wa guku bururi witu na ndahurirwo ni thigari cia Kakusi kana guards cia Kakusi mari andu ta 50 kunyumbanira ta bunda no thutha wa kuhurwo na guthii igoti-ini guku Kenya Kakusi mahakire thigari cira wakwa ndwaiguagwo wakirora ndaigire akiheo mbeca akiraga gucoka guka igoti-ini. Riu mathomo ma umuthi ri urehoka hihi maguguteithia atia gukoragwo ukigita hihi maundu ta mamwe ta macio ngwiciria uria nguthomithio umuthi ri hihi mahota kundeithia tondu ndikire ndambirie guthomithio no ndambirie guthomithio kana ndathomithio niguo ngumenya uria mekundeithia no kahinda gaka ri ndie ndiramenya mekundeithia atia. Yes. Haya hau haka kuzi reke ri turi meta meyaria tondu tutigirwo ni bahakanire na tutire na wira ucio ukaka hari na guku ni gwa Kameme TV tatwaririe na njira ni nani hamaritwa njitagwo Charles Kahari na ni ndi muhuri wa bica na ni tugikoragwo thutha wa kamera na muthi tugiukite kigomano giki niguo tugikorwo na training gukorwo gikiambirio na thaici ni ambiriirie na tugikorwo tukirongoreria maundu macio Wambui aragitariria horo wa riu turaingira githurano-ini horo wa ngui uria wana siasa makoragwo magikiuga maundu ma hate speech na koguo turehoka githomo gikorwo gikiega na tukiuma haha ri tukorwo tukihota kumenya uria tukuhandu maundu ma siasa tondu maundu maingi ni maumiraga journalist tugikorwo rimwe tugituika akuiywo indo kana ugikorwo na tutireka uhoro ucio na njira iria yagiriire koguo turahoka maundu ma kwagirira. Ngatho cia mwanya na urumie kamera biu turikie na githuki wa nyokabi karibu wa Kameme twaririo nawe na njira nguhi. Thengi muno Wambui ni kweka mweke gaka ni njitagwo githuki wa nyokabi na ndikire muhuri wa bica na ndikire mumemereke thiini wa kaunti-ini ya Murang'a tukithaga mohoro hamwe na ndaigua aruna akwa othe mataririo horo wa mauru kana moritu maria makoragwo magicamania namo hatiri undu muru takona wega waguo hiyo nae no itikanirie nani ati ona thenga ukorwo tucamania na moritu ta macio kuri o mawega mangi maingi tucamanagia namo we no hota ku access mundu hihi ona andu aingi matangihota gukorwo maki access na riu training ino tukuheo ri ni wega nginya hihi ona tuthomithagia maundu ma kuherera moritu maria tukorwo tugicamanagia namo makiria muno ihinda ritwerekeire ihinda ria campaign tondu ateti ni megutukora ni megutwira uyu ne gukwira uge uru wa ng'ania maundu ta mau hihi ni mudirerigire tugukorwo tugithomithio nigetha tuhote gukorwo tukiheranio namo na no wega maria mega tugukiheo kana mawega maria tukoragwo tugicamania namo ri namo tukakihota gukimahuthira nigetha tugagikorwo na ithe tukihota kuraise standard itu iguru hanini tondu he story ingi ukabaga Wambui very sensitive ukarigwo nginya ndungenda andu mamenye kuria uikaraga tondu wina family wina maisha maku personal wina twana urarera ndungikenda ningi ciana ciaku ituike accused ni undu wa story wekire very sensitive wana samania na maundu ta mau ni wega maundu mothe meko mekiritwo hamwe. Thengi muno. Ni wega muno andikia mohoro ni mutukenagia na ni murutaga wira mwega
ndikuhota kwaria nao othe Maina Kihumo ndarora ndirona Victor Kinuthia ngona Dennis Kabiru Gikandi wa Standard Alice Wageci ngona Muthoni wa Gitau ni tukoragwo turi aingi guku kaunti ya Murang'a na umuthi ni tugugikorwo tugigithomithia uria tugugikorwo tugikimurika ithurano twerekeire cia mwaka uyu turorete na muno makiri uria tugukorwo tukigitira uria tugukorwo tugikiaraniria nginya na ateti o undu umwe huri biacara na andu aria othe anyiti itemi haria hothe campaign ikoragwo igikwo kana uteti ukoragwo gitabanio ngirikia ndumiriri cia macakaya kuri family ya mama tata Jerry ni atigitwo ni muthuri wake etagwo Muiruri na Jeremiah Muiruri ararwaririo hinda inini na ararikia gukua na riu etagwo ithe wa Muthoni kuma itura ria Merira ndumiriri icio cia macakaya Maina Kihumo ni tondu ndona hagiriire ciana ciake a Muthoni a Maria a Fauru Maina othe tumere magie na kuiganira na nyina wa Mwirikia na family yake makigie na ngoro ya kuiganira handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thank you muno makiria Wambui muno cio wa Murang'a ni wa bata tugie na umenyo wa maundu maria twagĩkorwo tugika na maria tutagirwo korwo tugika nigetha tikagikore ugwati-ini tukiuma Murang'a mamenyithie uhoro wigie migunda nanie ende ngumenyithie uhoro wigie Farmhold Ventures Limited aria maragwitira broti kuria Matu aretwo Matu Town View broti ici ni 70 by 100